cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV turi na mwihoko ati ni ukoretwo wi thayo na ni muthenya ungi wa tariki 13 mweri uyu wa kanana ni muthenya wa Jumatano na ota mutugo cie kwihanda ithano kinyagia mugwanja ni tafarira ya uge waku haria uthikagiririo mwiroreri tukaririria maundu maria marakuhutia we na maria makurigiceirie ona maria marikuo mwathanire-ini wa bururi maria marakuhutia na muthenya wa umuthi na njira ya mwanya giki ni kiumia gikoretwo kiri kia mwanya kigie kurora maundu maria marathie na mbere kuria county-ini ya Homa Bay bururi ugikungwira miaka 12 egie utongoria wa thirikari cia matura kana thirikari cia matura igikinyia miaka 12 ya wathani. Ni maundu mariku na mariku cihotete gukinyaniria ni mihinga iriku na iriku tutunganite nayo ni maundu mariku tufatie kumurika nigetha tugithie na mbere tutikamacokere mahitia maria hihi twikite ni mariku tufatie kwagirithia maya mothe turamaririria umuthi tafarira-ini ya uge waku na uguo ni kuga no tuguthie kuria county-ini ya Homa Bay tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu Kate Muthoni guku studio turi na mutaramu uhigiriire maundu ma mwathanire wa thirikari cia matura na githungu etagwo Father of Devolution niwe wanjiriirie thirikari cia matura na njira ya kwarira mithingi gatiba ya thirira tugie na thirikari cia matura no waheirwo wira wa gukorwo akiarira mithingi iria itagwo foundation nigetha riu thirikari cia county cigioka mwaka-ini wa 2013 so ni kuga maundu maria thirikari cia county ciekinyeire muthingi ucio wambirwo ni mutaramu ucio turaririria uhoro wake na ti ungi ni Kinuthia wa Mwangi ni ukumumenya mwiroreri akoretwo ari ruhonge-ini rwa wathani miaka mingi na no mutaramu na wakiri na mutaramu wa mathabu uguo ena ngufia nyingi muno ehumbete nitugukorwo tukinyitanira nake tugithie na mbere na nitugukorwo tugutwara kuria Homa Bay kuria ginyagia president ekinyitie gutongoria mambura maya ihinda o riothe kuma ithaa riri na macio ni mamwe ma maria tugukorwo tugigicirira mwiroreri wa Inoro TV na gucunge guhoya urekeri ni undu mwirore muruna wakwa Gathoni wa Jehia ndari hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi emwe no ri ungi wa studio no kiumia giukite ni agakorwo akinyitanira na ithuĩ emwe no ri ungi wa studio ni kuga niwe no ratuteithiriria kuhotithia umemereki uyu nigetha ugagukinyira na njira eithiranite mari hamwe na ataramu angi uguo akirio guku kiumia giukite nitugakorwo tukinyitanira nake no tutegute mahinda tombe tuigire metha-ini ya mohoro tukumenyithie maria mekuo tugutware kuria Homa Bay mwe kwa imwe tucoke guku studio nigetha tuthie na mbere na direct ngatho cia mwanya ni guthura ceceni ya Inoro TV ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho cia mwanya o ringi mwiroreri wa Inoro TV riu reke tombe tumurike na njira ya matemo maria mahanikite gukinyiria ithaa riri kuria minister wa ugitiri bururi-ini Kipchumba Murkomen augite ica ikuhi thirikari ni kuheana mwerekera wigie miri iria yathikuririo mwena wa Shakahola iria itigarite itari yonwo ni ene kana andu ao matari mekinyia kuoyo ithimi cia DNA akiaria mwena wa Naikuru hindi ya giikaro hwaini na andiki a mohoro Murkomen augite family nyingi citiekinyirie kuheana ithimi icio kuria riu augite thirikari ni kuheana mwerekera iguru rigi mihango ya gutambura miriyo kuria ningi ateteire ikinya ria president gutuga timu ya mufira wa maguru guku bururi-ini Harambee Stars na
mamilioni ma mbeca kiuga athaki aya ni maigite Kenya maitho-ini ma kimabũrũri harĩ taranda cia mũbira. You see, these people are not from Kilifi. They are from all over the country. Baringo, Vika walikuwa wengi, Siaya, Kisumu, all those places. Now, relatives in that place do not know that the person they lost actually went to Shakahola and they died there. So they are not even presenting themselves for DNA test. So the testing and concluding the matters has been complex, but we are about to make a decision as government to see if we can inter the remaining parts or bodies because of lack of any further people have come out for DNA, and maybe just create a memorial center within the Shakahola itself. Na kukuria kaunti-ini ya Kajiado ngero cia matharikira ma nyamu Kajiado no cirathie na mbere kwihiriria kuria riu andu eri marahonia nguraro thibitari-ini munene wa kaunti iyo thutha wa gutharikirwo ni hiti utuku wa gukia ira itura-ini ria Ole Serian. Aikari acio kuratuika maratharikirwo makigeria guteithura mahiu mao kuma moko-ini kana kuma magego-ini ma hiti iyo iria iracokire kuragwo ni muingi uri na marakara ni ngero ikirite aikari heho aria riu marakaira kana maraikara mehugite makienda ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS utacokia makinya ma na ihenya kuhitana na nyamu icio na kuriha hathara aria maguraritio nicio. Saa 8 sasa hiyo mnyama amekuja akashika umbwa. Sasa mimi akasikia akajaribu kutoka, najaribu kumlikia na torch. Sasa narudi na uma mimi. Sasa bahati mzuri Musa akatoka na kuja kusaidia. Sasa kaumia mguu hapa na hapa. Shika mkono, amenishika hapa hivi sehemu nyeti. Sasa nikaamua kuweka hii kisu chini, nashikana na yeye mkono kwa mkono. Sasa ikawacha kunikula, na yule mama alimuanza anamrudia tena na tena anamkula mguu. Alikuwa amekula mguu moja. Sasa alipo kuja kula mimi alirudia mama na akakula mguu hiyo nyingine. And I was the MO on call. So at around 3 a.m. we received in our outpatient department who had been brought in following an animal attack which they reported to be a hyena. Currently they are both stable and under close observation by our team. Sisi naomba msaidizi kwa serikali kwa ajili ya hiyo mwanyama anakuja maboma kuuma ng'ombe yetu ama watu. Tunaomba serikali atusaidie, maana hizi fisi ametuzoea kukula mbuzi. Hii sio ameanza hii moja. Hii ni mara ya 3 sasa kuiua mbuzi kwa hii boma. Kwa hivyo tunaomba mkono wa serikali aingililie ndio tusaidike. Sio mimi peke yangu, na wale watu wameuma na hiyo fisi hawasaidike kwa sababu tunaona ameumia. Na tukiuma kaunti-ini ya Kajiado tuambe tuthie imwe kwa imwe kinyagia kuria mwena wa Homa Bay kuria maitho mothe ma bururi merekeirio umuthi kigomano gia 12 kia miaka 12 ya utungata wa thirikari cia matura gigithie na mbere kuria maitho maitu kiumia giki giothe matuikite kana nikit muthoni riu ndiraigwa maramunania Nyar Homa Bay ni kugati ni muikari kana ni muciarirwo wa kaunti ya Homa Bay Kate Muthoni mwena ucio maundu maikaire atia kigomano ni kianjiririo muthe hihi president ni akinyetie kana kuhana atia kwa ihinda riri Kate Muthoni.
Thank you muno Haron Njoroge wa Maina kuma mwena ucio wa studio. Na togwa ikoro gitariria ni ati maitho mothe merekeirio county ino county ya Mirongo na itatu ino ni county ya Homa Bay kuria mabura ma thirikari cia matura maukoro magitafanirio na mabura mani majiririe na banene ageni ni mareketie gwikinya guku na kiria gitigarite thaici ni president kuhingura igongona riri na niguo rikoro rikianjiriria na kwarira maundu matiganite. No togwa ndakura ndi county number 43 no haha turi na governor kuma kuria county number 21 iyo ni county ya Murang'a niwe governor Irungu Kang'ata ne tukoro tukiaraniria nake niguo agitutariria hihi niki magavana matanyite kana merigereire kuma kigomano giki na makiria kuona ati ni kigomano gikoretwo gitafanio hakuhe o mwaka ni tukukorwo tukigwa hihi maundu maria manariririo ni makoretwo magikinyanirio na oho governor ne ututarie gwake ni maundu mariku agikete niguo gutigirira ati motungata ni makinyira muingi haria matura-ini. Governor twakunyita ugeni guku kwa Inoro TV. Thank you. Tutaririe niki mwirigereire na kigomano kia mwaka uyu gia thirikari cia matura guthoma mweke ugire mweria itaga nyoko na kimenyu mwende tuire koguo ni wega goko na kaundu keru ugiekite kega gukira ugathoma akiaga kuria ciuria maku ukamuthomithia githomo gitithiraga. Na kigomano kiria giatafandio 2023 kwe maundu mwagikorwo mukiaririria na mamwe mukiwa ni mukorwo mukihingia ni monete umithio kana maundu macio ni mahotete kuhinga? Ti mothe mahingite tariu besha ni iracererwo tariu mweri wa Julai August tionete besha kuma Nairobi koguo na kuria mishara no wiciririe muno ona Murang'a hotete kuria tondu mwaka ucio rathire wa thirikari June 31st 2025 niko turahingire mwaka ni turahotire kuona besha 1.3 billion mbere-ini Murang'a ronaga milioni 500 no riu uguo irahotire gukinyia 1.3 billion at least tukona besha tungihota kuriha mishara no ti njiganu kuriha basari tariu kwina ciana twagiukorwo tukirihira o mweri wa kenda program ta nyota yetu negetagwo inua masomo na ciere gutirio nemwe tuonete besha ciayo koguo ona njira aria maratuona ati heno huthu ciana citu cia gucoka thukuru kana cicoke na mathire tondu besha cia basari itire cirarekererio na irekagirwo ni thirikari nene ithu tukaheana. Na nigukoretwo noguni igongona kana magongona ma devolution gukorwo magitwarwo county itiganite ta uria tonete riu mumite o Murang'a mugoka guku Homa Bay kwina oguni wa gutwara ma igongona ma county itiganite? Of course nigetha andu mathome okundu tariithwe county ya Murang'a ni twirito tuke tuthomithanie maundu ngurani. Wa mbere program ino tuheanaga mbembe certified maize na fertilizer magetha ma Murang'a riu ni matwikite double on average arimi marona ngonia 3 ngonia 4 mbere-ini maronaga juku koguo tukahota kurona uhoro wa food insecurity. Keri ni uhoro wa kadino tuheanaga ya andu marwara ni tumite mici mingi ndikendie nguku ng'ombe mahiu kana ona migunda koguo ni twitwo tuheane ria igiteithia andu angi. Na finally ni uhoro wa ECD cia Murang'a nitucikite renovations akuhi out of 700 ECDs tukarenovate 500 na tukaheana ushuru ciana citu ithomaga itagwitiga ati ni kuinuka tondu county ni maheaga ushuru o muthenya koguo also horo automation ni marenda tumonie ni ati twikite tuka-automate maundu maingi plus other programs cia county iria magenda kumenya. Na tondu anakorwo Kanjura anakorwo senator na riu we governor we kuringana nawe devolution iteithĩtie atia bururi wa Kenya mahinya gukorwo makinyagio kuri thirikari cia county itiganite? Kuri icagi-ini mbere-ini gutiakinyagirwo ni maendeleo kwa muhiano Murang'a thoko cia icagi-ini ndungionire kundu kurekirwo rami kana kabro no riu county ni rahota gwika uguo tariu ngitara muthenya wa Sunday twari kundu gwitagwo Kirogo Kiharu kuma Karuri nginya Kirogo dispensary hau harekirwo kabro wathi town ta Keno ni ikiritwo rami ni ikirwo kabro ni county government
tiga riu tuge ona thirikari nene hare kinyagi ya Kenha ukona kaunti ona ni etha mbeca cio yekira same Murang'a town ugakora kuruta Mukuyu kwina dispensary kwina rami ciekirĩtwo na kũu thutha macio nĩ maũndũ matoneka hau mbere-inĩ thoko atĩ nĩ gũkora thoko ya gĩcagi kaunti ĩkĩmĩkĩra kabro kana rami macio nĩ magarũrũku mamwe mokĩte thĩinĩ wa devolution. Na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩtũmĩra aikari a kũrĩa kaunti ya Murang'a? Niĩ ngũheana ndũmĩrĩri kũrĩ andũ a Mount Kenya tũikare tũnyitanĩte tũikare twendaine tondũ kũnyitana gwitũ nĩkuo gũtũmaga bũrũri ũthiĩ na mbere. Kerĩ to focus na development tondũ siasa nĩ njega mũno tondũ nĩ itũmaga bũrũri ũthiĩ na mbere na tũkona kĩhoto no kĩrĩa andũ maririkanaga nĩ ta thibitarĩ ĩyo twathondeka ta thibitarĩ ĩyo twathondekire Kenneth Matiba Hospital ĩgũtũra ĩho ndĩkuo kana itarĩ ho thibitarĩ ĩyo tũrakire Murang'a level 5 tũraka new building ndĩho kana itarĩ ho ĩgũtũra ĩteithĩtie andũ mũndũ ta Kĩbakĩ tũtimũririkanaga ũrĩa ekaga ũteti no nĩ tuonaga Thika super highway. Thank you. Thank you. Mwĩroreri ũcio nĩ gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a na oho nĩ twakĩigua mĩario ya gavana tũkorwo tũkĩaranĩria na MCA kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ MCA akwĩtwo kĩrũnga thoko akũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ ngatho ndĩ mwega mũno. Tarĩria nĩkĩ mwĩta MCA mũratanya kuma na kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa thirikari cia matũra? Na no werũ hangũ cia thamaki nĩ iragũka wega gũ. Thengio mũno niĩ njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku na DMCA wa itũra rĩa Othaya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Shinga na tũkĩte gũkĩgomano gĩkĩ na maũndũ marĩa mũcemanio ũyũ wĩkaga nĩ ũkaga kũrora mĩhĩnga ĩgiĩ devolution na ngakorwo ndĩna gĩkeno mũno tondũ o kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ president nĩ arĩkia gũcaina watho ũmwe MCA makoretwo makĩrũĩrĩra mũno wa financial autonomy ya mbunge ciothe cia county assemblies cia Kenya na nĩ ma MCA nĩ marĩte thĩna mũno tondũ mangĩona handũ harathiĩ ũru magerie kwaria hau nĩ mahihinyagwo mũno. Oho kĩgomano gĩkĩ nĩ tũreciria tũkwarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa tondũ ta rĩu nĩ ũĩ devolution yatanyaga kũ-devolve resources nginya kũrĩa thĩ na ta rĩu kĩantanyĩrĩ tũkoragwo na gavana mwega mũno tondũ gavana witũ nĩ ngwĩraga no tũranwo na kĩhi maũndũ megiĩ ũteti no kĩmaendeleo nĩ tũteithĩtie mũno tondũ nĩ etĩkĩrie tũgathiĩ tũkoya mĩrandi kũrĩa wondi-inĩ citũ na ĩgekĩrwo budget-inĩ ya county. Twendaga ũndũ ũcio wĩkĩrwo watho-inĩ nĩgetha atĩ ona rũciũ rĩrĩa tũtangĩkorwo na gavana mwega ta Mũtahi wa Kahiga kana magavana marĩa mangĩ metĩkĩrĩte resources itirĩ watho ũkorwo ũhetũkĩtie atĩ nĩ kũrĩkoragwo na kĩgĩna ta kĩa kuma ciringi mirioni 40 kana 50 kĩgĩna kĩrĩikaragĩrwo thĩ okorwo nĩtũguo Shinga twakĩte mataraca okorwo nĩtũguo kũrĩa Shinga atĩ twĩna mũbango wa gũtwara street lights mathenita-inĩ maitũ mothe na twĩkĩrĩte more than half of them na kũrĩa andũ makĩonaga kwĩna insecurity maũndũ macio ma kũ-revolutionize ũrĩmi tondũ rĩngĩ nona tũrenda gũcenjia ũrĩmi witũ tondũ nĩ tũranĩte atĩrĩrĩ ũrĩmi ũrĩa ũrarĩ motha ici nĩ ona nĩguo ũrarehera andũ mĩrimũ mũno mĩrimũ ta ya cancer na ũndũ ta ũcio na nĩkĩo kũrĩa gwitũ twambĩte na nginya kũheaga arĩmi thumu nĩgetha tũmonererie ikinya rĩa gũcenjia ũrĩmi tondũ indo iria tũrarĩma na ũrĩa tũracirĩma na ũrĩa tũracirĩa nĩcio iratũma tũgĩe na mĩrimũ mũno. Kwoguo tũkona kũngĩgathĩkwo watho atĩ o wondi thĩinĩ wa Kenya nĩ rĩkoragwo na kĩgĩna ta gĩkoragwo gĩa CDF na mbeca ici tugaga ti cia MCA nĩ cia andũ magaikara thĩ magakorwo magĩciria maũndũ macio ma kũmatwarithia na mbere na ta kũrĩa gwitũ Shinga nĩ makĩhotete kuona atĩ twathiĩ kũrĩa twathurwo maũndũ marĩa tũteteire nĩ mateithĩtie andũ kũrĩa thĩ kĩũndũ kĩu no twende gĩkĩrwo watho-inĩ. Oho nĩ ũkĩo nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ mũno ta rĩu atĩ ma MCA mangĩona handũ harathiĩ na thĩna ũguo makareherwo thĩna mũno nĩ magavana makwao. Independence ĩyo na autonomy ĩyo nĩyo tũkoretwo tũkĩrũĩra mũno na tũrakĩhũngwo na gũkũ nĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũkĩmĩtũgĩria mũno makĩria. Kwoguo nĩ kĩgomano kĩega na nĩ gĩa kũrora achievement iria tũkoretwo nacio na challenges iria tũgĩkoretwo nacio na no wega gũkĩra andũ aitũ atĩ maũndũ ta maya tondũ nĩ slogan yakwa thaa ici ĩkoretwo ĩrĩ kazi kwanza siasa baadaye. Twambe tũrutĩre andũ aitũ wĩra mũmenye twĩna budget igĩrĩ itarĩ hutie ona andũ mangĩrakaria maũndũ macio marauga marakaria no ta atongoria Ngai atũhete ũigĩrĩrĩki na Ngai atũmĩte tũkorwo ho mũthĩ ũtatongoria nĩ ũndũ wa gũtongoria andũ na nginya kuma hĩndĩ ya Bible-inĩ andũ matiugaga atĩ rĩu Musa akauga atĩ athiĩ gũthikĩrĩria Giraũndi eragwo ũthiĩ wĩre andũ acio akwa
ndaugo ono matongoria kuwika koguo ri tukwenda gutongoria andu aitu mambe na tumamathere maendeleo maria mangiona umuthi uyu rucio ni rwa Ngai ore ugaika tujiko tumareheire maendeleo ri ona ko mundu agagucoka guthurwo kana ona agekurugama no ati tha icio wi hau ambe urehere andu maendeleo na mutongoria wothe atangeti ati wira witu na mbemwe tiko politic ni kwamba kurehera andu aitu maendeleo ni I think uguo niguo ndogi kuri mwega muno. Egyo nwaiga uhoro wa kigomano giki muroka kwariria maundu maria maumirite mega na uho challenges na umwe wa challenges kana thina umwe gumire thirikari cia matura ni gucerithirio gwa kigina kuma kuri thirikari nene o hamwe na mahinya mamwe kwaga kurekererio kana ukorwo devolved fully kuri thirikari cia county ucio ni undu mukorwo mukimurika umuthe kigomano-ini giki o uguo twauga turamurika maundu mothe turauga maria mega na maria makoretwo na mihinga na kwoguo macio nimo maturakorwo tugitanya gwika guku na ninge no wega tondu no ireke ngwire no wega tukarora nginya maundu paria positive tondu riu kigina giki kia county ni kiongereirwo riu gakinya billion kirauma billion 380 yoke billion 415 kwoguo ri ni uhoro wikiritwo mukonde actually ni musaine watho cio ndakwira wa bunge ogisainwo ri ona cio wa mbeca icio ona gwacinanirio hamwe kwoguo ri kindu kiria kia bata muno ni ati mbeca ici na icio turauga tu concentrate na kumenya absorption ya mbeca ici ure guthie tondu ni uru muno andu makome na mabata kuria thiini wa kuria thiini kuria wa matura maria tumite ndona ithue handu ha guthie mutongoria ingo ciothe athuragwo na mbemwe utongoria andu agwaku kuona maendeleo na ni mahitia manene muno ati handu ha kwamba kurora maendeleo maria makurehera kurehera andu agwaku ni kwamba gutuhe ng'ano ingi guku akano wari cocwe wao akano wari u ni twambe twariririo horo wa maendeleo na ni hau niho ndegeire na taru governor ucio wakorwo waria nake haha in fact ona niguo tukwehana na haha atuturanambiriria ati turenda tuthie nginya githomo gwake tondu one marikite gwaka factory ya makorofia na ithuĩ tukorwo tukiharithia makorofia kuria gwitu ati farmers itu matige ku exploitwo no tuega makorofia macio kaida tuyaka kiganda gitu tugatwara ku Murang'a kiganda-ini giake na andu makagurwo na njira njega so no nginya twicirie maundu progressive na ona andu bajuga ona tukirakaraga mwana waku ndaje kuhitirio rakare omurage ukumupanisha nini ukimucokagia na mucie na ndä yake nä muhunjia umwe muno ranjirire ati ona mutongoria ungi kwagika uru no ta mwana wakwa hau niho njirere na kwoguo ithuĩ tukwenda maendeleo ma andu aitu nigetha tuthie na mbere. Thank you. Mwararĩri ũcio nĩ MCA kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ agwĩtwo Kĩrũga Thuku na toguo agĩkorwo kĩigua atongoria makiuga nĩ atĩ mwĩhoko wao nĩ atĩ kĩgomano gĩkĩ gĩgĩthira mathĩna mao nĩ magũkorwo mamũrĩkĩtwo na oho nĩ akĩigua ona maraiga atĩ kĩrĩa kĩa bata ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ motungata ma ũthii wa na mbere nĩ magĩkorwo magĩkinyanĩrio kũrĩa matũũra-inĩ no marahinyĩrĩria makiuga ihinda rĩa campaign rĩtikinyĩte no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa gatira muingi kurutira muingi mawira na makiria kuona ati ni ciugo ikoretwo ikiugwo ni atongoria matiganite tondu riera ria uteti ni rikoretwo rikionekana rigiakiriria na njira nene muno kuria makaunti-ini o hamwe na matura-ini atongoria atiganite tukoretwo tukiona makihungura miena itiganite makihura uteti na koguo atongoria guku marauga ati ihinda ria campaign ritire rirakinya na koguo ni ihinda ria kurutira wira na makiria kuona ati no igwa he watho uhitukitio wa kuga ati muigana wa mbeca iria kaunti riu iria mukagira kumania na riu ni muigana wa ciringi bilioni 415 na kuongererwa kwa mbeca icio ni gutanyitwo guteithĩrĩria na njira nene hari kugacirithia ukinyaniria wa motungata matura-ini o hamwe na kugacirithia murutire wa wira wa thirikari cia matura. Haron tuguthii na mbere guikia maitho miena itiganite guku na oho no tuguthii na mbere kwaraniria na atongoria matiganite aria mekinyitie niguo twitigirira mwiroreri wa Inoro TV ni agitaukwo na amenya maria marathie mbere ona guku kaunti-ini ya Homa Bay. Kumania na haha mwaro ni waku no ugikorwo na kiuria o giothe ngagwikiria mwaro.
Thegio muno Kate Muthoni wira muithiranu mwena ucio wa kaunti ya Homa Bay kuria maitho mothe ma bururi na ma thirikari mari umuthi tugikungwira miaka 12 ya thirikari cia kaunti na ni wira mwega Kate uraruta mwena ucio nitugukorwo tugicoka o kuriwe ringi uria mahinda na mathaa megutwitikiria o hamwe na guthikiriria ndumiriri cia atongoria makiria ndumiriri ya president akiariria bururi iguru regie haria tukinyete togu gukwirite mwiroreri wa Inoro TV na guko studio turi na tithe wa devolution kana thirikari cia matura ni uria wateithiririe guciarithia kana gaka getagwo thirikari cia matura kana thirikari cia county iria na githungu cietagwo devolution ni muthuri mutiku egwitwo Kinuthia wa Mwangi tukunyite ugeni rucine kwera ta rucine ni kwega muno Haruni Njoroge wa Maina ni kwega muno na nigikinyite guku na nigenete na ngatio ni gwitwo muthenya uyu munene ugu kendaririe reke tuke kuriwe thutha ndagika imwe uguo ni tabarira ya uge waku mwiroreri wa Inoro TV turamurika miambato na miikuruko egimaine na miaka 12 ya utongoria kuria matura-ini kuma twegira thirikari cia matura-ini thirikari cia county tukigia na magavana tutari namo tukigia na ma MCA tutari namo tene twari na andu metagwo kanjo ni kwari na mayor ni kwari na chairman wa local government kana thirikari cia matura hindio no riu tukoragwo na magavana tukoragwo na ma speaker tukoragwo na ma MCA hindio twari na makajura niguo twametaga ma MCA riu hindio metagwo makajura niguo ni thafari tukoretwo twi nayo ya gwitongoria kuria matura-ini o andu magaikara itura riao makaiguithaniria maundu maria mekwenda na magaithura uria mekwenda thafari yo neo turamurika ya miaka 12 muthuri ti Kinuthia wa Mwangi reke nguhe kamwe keringi twanjiririo hau ringi ni undu wa tundu tutiganite ugo twa mugambo riu wi sawa sawa riu ni twanjiriria ringi kwera ta rucine ni kwega muno Haruni Njoroge wa Maina nigenete muno ni gukorwo ndi guku na ngaigua ndi mutie ni gukorwo ati umuthi jaguritwo njuke njerethe uhoro wa kindu kiria nyendete muno gitagwo devolution kana ugatuzi kana ukuria wa matura na ni gikinyite guku na ni ngurite mutumia wakwa ni nguka koguo reke ndimugeithie ndi guku na andu aria twikara nao Kiboko na ngeithie maitu kuria Sinede Njoro na andu aku Sinede Rare Njoro ndarikia kuga uguo ndageithia andu othe a Kenya na aria matwiroreire na ndikimere umuthi ni muthenya munene tondu niguo tucemanitie mwaka wa 12 kiungano giki kia devolution na nie ndariho devolution ya mbere na ni njui ona uria yathire yari na wagagu no riu umuthi ya mbere ni thutha wa wiyathi Asha devolution ya mbere yari 2014 okay mwaka wa 14 mwaka umwe thutha wa twambiririe devolution yari kuria Mombasa yari na wagagu muno kumiambiriria kigomano kia mbere kia kigomano okay tondu ona aria eneo matia meyukitie na matia metikirite na matia menyaga ni ndu umuthi ndungiona ha guikara ngithie Homa Bay tondu wa magavana kana andu a county ona andu angi marenda kumenya oguo twarwo ni gavana Kang'ata mathiete guthoma mathiete guthomithania na maundu mangi maingi riu devolution iyo ni kindu kia bata muno ni undu umwe na maundu mangi tukoragwo tukirwirira mekagwo toguo devolution ikagwo o mwaka nigetha andu magathomithanagia eni oguo kigomano ta giki kuringana nawe bwana Kinuthia tigia guteanga mahinda giki ni kigomano kia bata muno no igua Kang'ata akiuga ni gia guthomithania tariu haha maundu mamwe turauga ati ni kwagirwo korwo na Institute of
county assemblies nigetha andu magathia guthoma na to gutiriri guti kindu kingi nikimuta governor kumwira athie ikare kirathi ni kindu kihinya muno riu umwirite athie devolution ndoi hau ndari kura no mwakaikare na athikiriria andu othe ka ukire cukuru njega ukireo tiku ithatu me ukorwo mathomete maundu maingi muno na mundu akeona haria we akinyitie maundu na haria andu aria angi makinyitie na woni wa mbere to ukire andu makire na mawoni miaka 12 ya thirikari cia county niki twatanyite tukianjiriria thirikari ici kuma haria kiambiriria tondu twahitukia gatiba ya mwaka wa 2000 na andu maugaga no njeru no riu ina miaka 15 twahitukia gatiba niho twekirire riu ni tukwenda thirikari cia matura thirikari cia county na ukianjiriria wira ucio na ruhonge ruria rwetagwo transition authority ruhonge rwa ta gutambia hinya mahinya gutambia wathani gututambia kuma uria twamenyerete thirikari imwe tu bururi-ini handu aruma ugitutwara kinyagia ugitwanjiriria thirikari magavana a mbere githurano-ini kia 2013 niki twatanyite na miaka iyo 12 ni tuhingitie kana twiha utanya ungimenya devolution ya Lancaster ya shoketie mahinya mothe kuma moko-ini ma athani kana atongoria whether ni senator ka ni MP ka no makaimwo hinya ka ni councillor ka no makaimwo hinya ka ni mayor ka no makaimwo hinya wothe ugatonyo thiini wa office ya president nikio wonaga iyo ni gatiba iria nguru nikio wonaga Mzee Jomo Kenyatta ari na hinya muno Moi ari na hinya muno ati atangiwa kaundu andu mekira kuma Nyanza yothe mekira makoya mabathi na marori mathie State House makahoeka barabara kamwe karami gakuma Migori guthie hihi Kihanja kamwe tu na gatora andu ociothe riu ucio ni utungata hinya ucio ri no igwa urathi gwethwo State House ona nduri kundu kungi ungiwona riu koguo ri hindi ya gwacirirwo ni kigomano giki ketagwo Bomas ukioneka motungata maya no mwaka macokio matura-ini mathathaurwo macokio matura-ini namba 2 hinya uyu wa mundu umwe ugayanwo power ugayanwo na kimatura na nikio riu wonaga ni twahotire gutua governor mundu wa bata muno mundu ina hinya muno tondu no mwaka tungiamutuire ithuĩ twire andu a transition authority no mwaka tungiatuire governor mundu wa hinya na andu mamuone na mamenye ni mundu wa hinya tondu niwe president munyinyi hindi gwatuikaga ati ni chairman wa itura governor ona magavana mbere gwatuikaga ati kuri andu maregire kuhuranira giturwa kiu rita ria mbere haria 2013 ati tondu ni gia chairman wa itura reke ngwire ni andu aingi muno mathire senate magitiga giti kiu macoka kwire atwara tondu na ithure twakibangire no twakibangite ri ni giti giakioneka gikiega no riu hari ona gathina kanini tutienda gikorwo ati ni hinya kana ni utuike president wa kuhinyiriria andu kana mundu ina kiria ni ucokererie mahinya hari we tugite atiriri wanyita mahinya macio ri nawe magaye umanengererie kuri committee yaku ya ministers umanengererie kuri athani aria me kuria sub counties o andu manengererie kuri andu aria metagwo municipal management kiria management board umanengere nigetha na mahote kwiyatha no ni giathire gikwama riu no turika devolution riu ya county ya guthi matura kiria ya guthi kuria kwa muthubari good no riu ni twahotire no ndu ucio ni mwega muno tondu nona riu ta kwa governor Kang'ata andu matiui uhoro wa State House no marigwo uramera mathie kuma geke atia no mathia kwao kwa governor Kang'ata woka gwitu Kiambu tuthio tuthia kwa wa Matangi no ucio niwe tuwi woka gwitu ninge na Ikuru tuthia kwa Susan Kihika ucio niwe tuwi
niwe president witu ndirona kire ingithi kuria State House acha ndirona kindu kina ikuru ingithi kuria State House atenjekirwo kindu ki Kiambu thie ngorie State House njikirwo no tene niguo gwathiaga koguo ni twahotire muno kurehe mahinya macio no tungata thini wa county governments na nikio cietagwo government thirikari koguo hindi ndaugire ria mbere ati kwina thirikari 48 de chairman wa Transition Authority ngiro yo ni treason tondu mamenyerete gukorwo kuri ona president umwe na thirikari imwe ngimeraga ehe ugo muthe andu meteaga muno ona inyue mwi haha mukiuga kwina thirikari 48 na ni thirikari cia piu na ci thini wa katiba kipengere gia 6 Chairman, tukianjiriria haria wathani-ini riu uyu wa thirikari cia matura cikianjiriria magavana a mbere mari na ihinda iritu muno rigi maine ginya ni monanagia ginya federa kana title iria His Excellency kana High Excellency tukithio uguo tukiuma tukiingira guciria gutiari governor no mwe mutumia wa rita ria mbere no tuingira gukigia magavana atumia Joyce Laboso, Charity Ngilu, Anne Waiguru riu ni mokite ningi makaigaingiha ni urona tatuthiete na gacira karia hihi inyue muri anjiriria amaundu maya mwatanyite ni ukijuria ri hatiri undu thukanite in terms ya nyamu iria twitaga structure obi uria twombite thirikari ya county kana ya matura hatiri kindu githukanite ona kimwe na ni kiega kiria githukanite ni andu binafsi atongoria niki gitumaga ona wathi kwi governor kuri magavana marutaga wira mwega muno andu ta Kibutha Kibwana ta Mutura Kilonzo ta andu ta Anyang' Nyong'o niki gitumaga makumio na makoro matongoretie na makonania uthii wa na mbere umanite na moko mao korwo ni kuri kindu githukanu ri matura macio na magire mathukanu tondu othe mangika maundu uria twabangite kana uria twombite no aria mokaga mundu ke binafsi no tongoria wake ni twagirwo ni kumurika na andu aria mamacagurire na ona tumamurike tondu I'm sorry like ndumire kiugo giki na ni gia githungu garbage in garbage out koguo atuhe mutongoria muru ukagia no tongoria muru ucoke wambie kuga ni devolution ni njuru devolution ati kindu kiu kinayo tondu kuria rutagithio wira ni rutaga wira wega muno na ni kindu kia bata muno ona ndiye kindu kingi kingikire kiega Kenya ukira devolution Chairman he andu maugaga atiriri ati twina thirikari 47 47 cia county na riu thirikari ya kibururi ciothe riu igagiuka ta thirikari 48 ugakora twina minister wa urimi guku thirikari-ini ya kibururi na twina ma minister a urimi 47 na minister tondu mutaramu wa maundu ma mwathanire tuonago minister no ni wa abici ngima thutha wake andu amwe magakiuga atiriri ni twahitirie ni gukorwo na county ici ciothe twabatie gukorwo na county ciganaine na itaro iria twari nacio iria twetaga provinces tene hihi magakiuga ta kia Rift Valley to kia kire kinene gitaro kiu ni kingiagayanirio ringi maita matatu tugie na county ta 10 ito tiakire na 8 egayani uguo hanini tugie na ta 10 makauga ati thirikari ici cia county ni ciarehire murigo munene muno wa governance na nikio twina mathina maya mekuo ma budgeting naki no itikania na andu acio tingitikania tondu already ni ndi wa group iria ikoretwo igitongoria kuongerera county ciongerereke kuma 47 nginya ki o hari igakinya tondu tari tugaga atiriri twi kuria Thika tene yari district
na riu yani no gitika district gitika gutuika district ikigirio Kiambu na ni ahotete kwirugamirira ta district kuma tene niki gutuma ithie ikiona kurungu district icio bago kuringana uri andu uri ikonyete hia uri andu matarainie na koguo andu acio ri mekaga na moyaine undu umwe nikio Murang'a utangimetukania na Kirinyaga nikio to kuu ni kwa mucere guku ni kwa kahua na macani nikio utangimetukania andu a Nyeri tondu na kuu mumite Nyeri mwaragia na ranguji rwario rungi tigata rwa Murang'a ni undu wa mai magura ni undu wa mai magura alafu riu hena Kiambu riu undu ucio wa ukorwo andu mari na undu umwe wa common kana umanyitanitie ri ni utumaga maundu mekeke raithi no rungirehete ketue guku kuria gwetagwo Central Province utare ati governor Enyiri mundu wa Ndeia ri mundu wa Gatuanyaga ri aka governor akamenya thina uria ukoragwo kuo ati no president ungi ucio na kwina Kieni kwina ki nuona riu no ucio ni ta president kuguo kaba Nyeri reke maundu ma Kieni maroragwo ni governor wa Nyeri maundu ma Gatuanyaga makarorwo ni governor wa Kiria makarorwo ni governor wa Kiambu na ningi riu andu ni makuhiririe tondu tungata uyu wari andu makuhiririe yani utungata ukuhiririe andu makiria tariu rimwe ndathire na kuria Kiria ngikora andu makiraga rugwi ni Kirinyaga maturite makiraga hau na matwaragwo ni rugwi no governor ri ambire guthondeka darasha ya handu hau andu acio makiona haiya ikuri ni kwagia na thirikari ni twathondekerwo darasha na tumaundu tungi tuingi tubarabara andu maturaga makomaga barabara kwaura governor ni akumenya barabara gutikega itamaramu ni koguo undu ucio ni mwega uguo kuringana nawe thogora wa gutwarithia thirikari ici ndungiringithanio na thogora wa utungata uria muingi uramukira ungithoma ngatheti umuthi ya Standard ri thogora nduri kuri utungata thogora nduri kuri mishara thogora uri kuri ungumania uhuthiri muru na utangi wa mbeca andu kwenda tariu ukaigua tariu ndaiguire andu angi marathiite kigomano ici cietagwo benchmarking economic blocks okay dia kana andu a coast economic blocks magikungwira uigithia ri marathire kuikira America marathi kwaria horo wa investment ya county ta cia gicua block icio economic block marathire kuikira America riu ndu ucio ni uriku tiga twiha TV ni ngia wita undu muru tondu gutiri witangi tocio ona muthenya wa ira ri chairman turari na ripoti ya Mwangi wa Maina mwandiki witu guku ya muthurimi wa mathabu ma thirikari akiuga uria county assembly ya bunge ya county ya Kiambu ma MCA maraitanga mbeca magathie ginya benchmarking icio marakiuga ginya mabururi ma Dubai hau ni twahonete atiriri ndujurie niki magithi guthoma Dubai ungira guthi benchmarking Vijerumani nikuo kwina decentralization nikuo kwina devolution ungira guthoma benchmarking thie USA thie India thie Brazil thie Switzerland thie Britain kuu nikuo kwina decentralization na kuu nikuo ngithoma benchmarking Dubai urathi guthoma ki niki urathi guthoma Dubai tondu kuria ri uria matura magayanitio ri ogo ni Germany ri kuri East Germany West Germany na kuri na kuri matura riu kiria ma province acio ni moi ni power yao na harire ya mundu ria munene wa Germany yothe riu undu ucio riu kuu ni ukukora Brazil ni ukukora India ni ukukora urathie Dubai gwika benchmarking
tiga kiugo benchmarking no ngiuria CMA ucio MCA ucio umurie benchmarking ni ki define to ni ndu yo benchmarking to ni gutonya ndege aheo half a million aciikire muhuko ona amwe kuratuika acio kuringana na riboti iyo ri amwe mundu ni araikia muhuko milioni 900 ciringi 900 ni yo ni milioni nyima yora na maundu macio ri ni ndamonire ukona tari mundu de Zimbabwe hindi ona ino ndio kite mari makanjura macio reta cancer andu eri marathi amwe mathia Rwanda akira muhaka ahurirwo kiria ri ahurirwo muhuri ri passport ri akauga mutumia wake ni arwara agacoka na mbeca icio ekuhetwo ndagacokia ari ungi nake onake mathia Mombasa wana guku Kitui nao mathi mekoria maneyo kwai mbeca maroke ndarokire akio mutumia wakwa riu thibitari niwe ndwarite na ndegucokia mbeca icio gucokia cia muingi hindi akinyirirwo akiuria ucoka icio mbeca icio aregire gucokia nikiri akiuga uria town clerk ni ndioi hindi matura matiokite riu ni ndu wambiriirie tene andu mathia thini wa county gwikira mbeca mihuko na methaga njira ciothe cia gwikira mbeca mihuko na nikiorona uitangi wandikani ogo ni governor andu aria othe maramwikagira campaign akamandika ni gukirietitwo opposition ni county public service board ndikirietite no ni akirietitwo maundu auga haha uguo andika andu acio othe na ti andu me thini wa mena ubata munene na kana bata ucio ndwambite guthuthurio ni aria mena hinya wa guthuthuria ta county public service board ukona mishara ya andu aya ukona ogoro ni maundu ta macio rege guthie benchmarking na ni ithui ni twaregete na thirikari nene twacirite 2014 na tukiuga andu matigacio guthie ruraya gwika benchmarking mekage benchmarking o gukumari wenda benchmarking kana gitaru-ini kia Africa guku gwitu mukarorana etagwo peer review ugathi kurora ogone muturo ria reka kana ugathi kurora na gwaniria chairman riu thirikari nene gwitwira to twahitukitie na office of the president no nduhoro twaikarire thi na tugicira muno na tukiuga benchmarking ni twaminina to ni raria mbeca riu umuthi nikio gukwira gorore ngatheti iyo mbeca icio iritwo mishara niki no utungata kana undu uria twekirite haria utumagira o mbeca iria ciataririrwo uguo mawatho mangirumirirwo na structure irumirirwo urinyo mwaheanite tutingiona witangi uria turona gutire witangi tondu mbeca iria citaritwo kana iria twatarite tuga resource for function koguo ogoro hari utungata twaneanire he mbeca iria itaragirwo kure gwa thirikari ni ithie utungata-ini ucio ogo ni urimi ni ithie urimi-ini toguo kangate gutwiraga ni maheaga andu mbembe ni mekaga atia ogoro ni thibitari ni marehe machine iria irendekana ni meke atia no na maige kindu gitagwo uigiririku na andu aria marandikwo makorwo ni andu aria moe mawira macio koguo ndukuninda mungiki thiini wa miandikanire ya andu ukuninda andu aria moe na moe gwika ukuruta wira ucio na mathomeire eni he kaundu wa gweta chairman kegirire functions na nigukoragwo na ndereti ikoragwo kuo guku ciungano-ini ici magavana makiuga magitetia thirikari nene ni kuregana mawira mamwe inyue mwathanite mathie kuria gwi thirikari cia county thirikari nene ikiregana mawira macio ukaigwa ukaigwa honge ringi ona ti ruhonge ruothe tugeta ministry ya ugima wa mwiri kwi mawira mafatie gukorwo mari ma ruhonge ru hakwi largely hakwi ruothe rufatie gukorwo ruri rwa thirikari cia county no ugakora thirikari ino nene ri kana thirikari ya kibururi ri ni regire na wira ucio hau naho hathire atia he maundu meri hau bereri ni ndorete ngona twametwaga gazettement mahinya maria twa kana function iria twekirite thiini wa gatheti kana gazettement 2013 2014 2015 na acokire kuona mangi magitangathwo
2021 2022 tondu gutirĩ mũndũ ũcokaga kũrĩa kwa government printer arore nyamũ iria ciothe ciakĩte atĩa wona wekĩra harĩa thĩinĩ wa Kenya Gazette rĩ no goka gwaku na kĩondo akuĩte function ya kũnengere ũmwaũre nĩ tuambĩrĩrie tondũ nĩ hinya waku right tondũ ũcio nĩ hinya ũrĩa ũhetwo rĩ yugaga wambie gwĩka ũndũ ũcio tarĩu ũhoro tarĩu wa library rĩ tondũ nĩ ũndũ ũrarĩ mũnene mũno rĩ niĩ ndatigirie library 3 National Library ĩngĩ yarĩ na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Kamuru kĩrĩa gwĩtagwo atĩa na gũkũ Eastlands na ĩngĩ ĩmwe ya Naikuru icio ciatigarire 3 nicio ciatigarire gwĩ thirikari nene icio ingĩ ciothe rĩ ngiuga nĩ cia county ũrĩa kũracokire gũtuĩka atĩ nĩ gwatangathwo atĩ library nĩ ciacokio kũrĩ thirikari cia county rĩ na nĩ twagĩkĩte ũguo hĩndĩ ĩyo rĩ ithe tũgũthiĩ ũngĩagĩthire na hinya ongo nĩ thĩka ũthiĩ woe library no tware andũ aku kũu no moe no ũmekĩre thĩinĩ wa kĩrĩa wa payroll yaku ũraninda ũkĩonyitwo guoko kana thirikari yũke kũnengere na gatarũrũ ũguo function gũtingĩhotekeka nĩ wambĩrĩrie ũndũ ũcio no magavana maugaga atĩrĩrĩ na nĩ ndaigua kiugo kĩu wakĩgweta atĩ resources should follow functions no rĩu rĩ wakĩoya library ĩyo na ndũrĩ na mbia ũgũcoka rĩu wĩke atĩa hau rĩ rĩu nĩho ngugaga nĩ maũndũ merĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ũkorwo nĩ ĩrarega na mbeca no ati function iregete nĩ mbeca iregete nacio rĩu icio nĩcio ciagĩrĩirwo nĩguo kwagĩrĩra na nyamũ ĩtagwo atĩa ĩno summit ya magavana kwaragia na president nĩgetha ũndũ ũcio woneka rĩ ukatuĩka flagged nĩkĩo kwagĩrĩra na kamĩtĩ ĩtagwo Intergovernmental Relations Committee intergovernment yo ire wĩra witũ wa Transition Authority ĩno ĩtongoragio nĩ mũnini wa president acia intergovernmental rĩ nĩ ya gĩthĩnji kĩragwo gĩthĩnji intergovernmental relations ĩyo rĩu nĩ ya kũnyitithania andũ erĩ mataraiguana na kũmonia ũrĩa kwagĩa nĩ wanyita nayo nĩ yaimirwo hinya nayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũteithia nĩ wanyita rĩu kwoguo rĩ wajibu wa summit nĩ ũtocio nĩkĩo yarĩ ho na nĩkĩo kwĩna nyamũ ĩtagwo Council of Governors na nĩkĩo tũrauga tarĩu ingĩũrio no gwĩkĩrwo watho ũrumarũmio Council of Governors ĩkorwo ĩna hinya kidogo gũkĩra ũrĩa ĩnayo ĩta institution nĩgetha ona gwĩtuĩka no mathiaga summit rĩ nĩ wamenya nĩyo vice chairman koguo makoragwo marĩ namba igĩrĩ no rĩu korwo nĩ heo hinya hanini rĩ no ĩrute wĩra mũingĩ makĩria kũrĩ institution nyingĩ mũno tũngĩenda watho ũcenjio ituĩke ciĩtagwo intergovernmental institutions ĩyo nĩ Council of Governors ĩyo ĩngĩ nĩ ĩno ya speakers ĩtagwo atĩa County Assemblies Forum CAF County Assemblies Forum na ĩyo ĩngĩ nĩ Intergovernmental Relations Committee icio nĩcio ciĩtagwo institution cia intergovernmental relations koguo no kũgĩe na watho ũcihe mahinya makĩria rĩngĩ maũndũ mangĩ monekaga matingĩoneka nĩgetha twambe tũikĩrie chairman mawĩra rĩ inyuĩ mũkĩgaya mawĩra marĩa mekũrutwo nĩ thirikari cia kaunti na marĩa mekũrutwo nĩ thirikari nene rĩ nĩkĩ kĩamũtongoririe nĩgetha hakorwo na mũhaka he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ schedule 4 na schedule 4 rĩ yambĩte ĩkagayania schedule 4 nĩ ya Kenya Constitution koguo schedule nĩ constitution ĩkagayania tuge mawĩra macio kana mahinya macio ĩkamagayania maita merĩ namba ĩmwe nginya 35 rĩ part 1 rĩ nĩ mahinya ma thirikari nene part 2 namba ĩmwe nginya 14 rĩ nĩ mahinya ma county government rĩu ũrĩa twekaga rĩ na andũ matirĩ mamenya twathiaga tukona agriculture tue health nĩ devolved tugoka haha tukeyũria atĩrĩrĩ activity
tuna andũ a thirikari nene na twina aya angĩ ĩtagwo negotiated process nĩ activity cigana ciha thĩinĩ wa health tukona kwĩna activity 50 activity kĩcigana 50 twakiuga activity ĩno rĩ nĩraringana na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ha ĩno nĩ thigũkũ ĩno rĩ nĩ tigare kwa thirikari nene na nĩ ngũkũhe example harĩ nyamũ ĩtagwo vaccination kuheana njanjo ĩyo twamĩrora rĩ twamĩheire county kuheana njanjo no ihoteke kwa county no hĩndĩ twatwarire tradition twathiaga kwarĩrĩria thĩinĩ wa summit rĩ mũthiri ũmwe mũũgĩ mũno na gũthoma njata wetagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ atũririe atĩrĩrĩ kũngĩgĩa na kĩng'ũki kia bũrũri wothe ti kia atĩ ng'ombe haha nĩ irakua nĩ mũrirũ kana kĩ kĩng'ũki kia bũrũri wothe andũ aya makahota atĩa me magavana 47 kũndira na ũndũ ũmwe waigeka bũrũri mũgima nĩ makahota andũ marora makĩona na ngano ĩkorwo ĩna hinya tondũ nyamũ ĩyo renda nyamũ ĩtagwo common approach ĩkuoma ũndũ ũmwe kũndũ guothe kaĩ twakĩũĩ nĩ gwakorwo kwĩna nyamũ ĩtagwo corona no nĩ twamwĩthikĩrĩirie na tũkĩtĩkĩra ĩikare thĩinĩ wa thirikari nene wanyita tũkiuga ĩikare thĩinĩ wa thirikari nene nyamũ ĩyo nĩ yacokire gũteithia hĩndĩ ya corona yokire tukĩgĩa na mũtahi wa Kagwe wa gũtũtongoria ũrĩa andũ othe megwĩka na thirikari nene ĩkorwo ĩna mbeca nyingĩ cia kũruta cia gũteithĩrĩria kũrũa na mbara ya kĩng'ũki kĩu no otherwise rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno magayanagwo ũguo koguo ti maũndũ mothe atĩ ngirigaca atĩ kaũndũ gothe waigua nĩ ngirigaca ukauga atĩ nĩ ga county government aca nĩ kũrĩ twatigaga no nĩ tũĩ policy gũtongoria policy nĩ wĩra wa national government yani kuheana mwelekeo kuheana mwelekeo nĩ national government no thĩinĩ wa mĩkĩre ya tũmaũndũ tũu tuothe rĩ nĩ kũgayana twagayanagwo koguo no kũrĩ maũndũ mamwe matigarire koguo kiuga function imwe nĩ ciaregirwo nacio rĩ thĩna ũrokĩra hau tondũ okorwo nĩ gavana oka rĩ ona kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩa health na kĩna national government rĩ akauga nĩ maregire na kĩo no matiratũria atĩrĩrĩ nĩ twarorire ha activity tukĩona activity ikare kũrĩa rĩu maroka thutha wa gavana wa gatatũ na wa mbere rĩ nĩ twakĩmũiguithĩtie ũyũ ũngĩ ekũiguithio no egũtũrarũagĩra kĩrĩa na nĩ ithuĩ twarĩgĩtigĩte hau tondũ kĩna bata wa gwĩka hau gĩtigĩte hau na gĩtũmi ngatho cia mwanya chairman ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri wa Inooro TV tuthiĩte na mbere kũririkana kana gũkũngũĩra mĩaka 12 ya thirikari cia county no tũgũcoka tumurike ũhoro wĩgiĩ mawĩra macio matũmĩirwo thirikari cia county kana hihi nĩ mekĩirwo ithabu rĩa mbeca iria mabatie tondũ chairman nĩ atwĩra mbeca cia rũmagĩrĩra sifatie gũkorwo ikĩrũmĩrĩra mawĩra kana nĩ mawĩra macio nĩ mathukĩirwo mbeca kana nĩ mandĩkĩirwo mbeca iria mabatie kũhũthĩra no tũgũcoka tumurike ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa rĩu me kũrĩa kaunti-inĩ rĩ mararutwo na njĩra ihana atĩa nĩ magavana marakinyanĩrio na njĩra ihana atĩa ngiuga ũguo ndĩrauga nĩ ũndũ wa riboti ĩrarekereirio kiumia kĩhetũku mũthenya wa Jumaa nĩ kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ gĩthomo ĩkiuga thirikari cia county nĩcio nyene mathomo ma natharĩ ũrĩa tũmetaga ECD ma natharĩ no thirikari cia county iraumũrĩkwo nĩ Senate ikĩrĩkana nĩ irekereirie gĩthomo kĩu kĩa natharĩ na nĩ wĩra wa thirikari icio cia county ririkana maitho maitũ no mathiĩte na mbere kwĩhanda kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa Kate Muthoni arĩ na nĩkuo President William Ruto arĩ agĩtongoria bũrũri kĩgomano-inĩ gĩa 12 kĩa thirikari cia county ũguo maya mothe twĩnamo metha-inĩ itũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha ihinda rĩtarĩ coho thiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mwĩrorere.
Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Matu Town. Mwaragianere. Twavika. Naleu. Twena mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu Town na wareha cash ngiri magana meri ma 80 wareha na installment ngiri magana matatu ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngirigana lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Watu ukihata kutuweka morio wakwa tondu mwiciririe waku mwikuwire na uria wionaga ni undu uria ri riu utire hindi nie ngahota gukwenda tondu wina ngurani na ithuĩ. Gwatĩra rũgambire ta sikica yaku hihinya *860*282# na ndũkariganĩrwo imero nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere kumũrĩka kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩ kuo mwena wa Homa Bay kĩa 12 kĩgemaine na ũtungata wa thirikari cia kaunti na marĩa mothe tũhotete gũkinyanĩria ta bũrũri kũrĩa thirikari-inĩ ũtungata-inĩ wa thirikari cia kaunti thĩinĩ wa mĩaka 12 Kate Muthoni athiĩte na mbere gũkorwo arĩ maitho maitũ mwena ũcio wa Homa Bay kũrĩa tũratanya president akorwo akĩarĩria bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũgũkũrehera ũmemerekia ũcio wona president anjĩrĩria kwarĩria bũrũri kĩgomano-inĩ kĩu o gũkũ kwa Inoro TV. No mwena ũngĩ wa studio tũthiĩte na mbere kũgĩa gĩikaro na midwife wa devolution. Midwife ni mũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria atumia kũgĩa ciana. Rĩu ũyũ ateithĩrĩirie bũrũri kũgĩa na thirikari cia matũra na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũcio wothe nĩ waingĩrana na njĩra ĩgwetetio. Ũngĩ nĩ Kĩnuthia wa Mwangi, mũtaaramu wa mwathanĩre, ũtongoria o hamwe na wakiri na mũtaaramu ona wa
maundu ma mathabu ena ngofia nyingi ekirite cigimaine na mwathanire na mwikire wa maundu kuma gwe thirikari guthie kwe muingi chairman na ari chairman wa kigwa ngimwita chairman ari chairman wa committee kana ruhonge ruria rwateithiriria gutambia mahinya macio kuma kuri thirikari nene kana kuma uria twari hau kabere gutigirira ati ni twagia na thirikari cia county ruhonge rwetagwo transition authority ruhonge rwa Ituika no tuge uguo chairman ni tugukinyite uhoro wigie ni mwacora mawira maria mafatie guthie kuria maria mafatie gutigwo guku gwe thirikari nene ni tuiguaga riu andu aingi makiuga ati besha citiatwaranire na mawira macio ni mwatigite mwekira besha kana mwekira mutaratara ati giki ni githomo kia nathari ni tuuga githie kwe thirikari cia county githomo giki ri kirugamagirirwo na besha ici uguo ona besha icio ni ithie kuri thirikari cia county hau ni mwaturingitie hau njoroge ri ngana nyambe ngwire gutire kindu ithio twarutire na nja tuyuka gwikira ha githie county ni kiria kiari thiine wa thirikari nene twathathaurire tukiruta tugithurima indo iria twendaga cithie thiine wa county ko kindu kiu hindi akirare thiine wa thirikari nene ri ni kirare na mbeca iria iratumikaga ukirutithia wira kana gwitwarithia koguo ri nikio tugire resource for a function tondu twatie kindu twarehe ri no kiria kirari haria ri na ni giathie ri kiria kirake twarithagia mbeca iria gitwarithagia na mbere ri ni irumirire na no ngwire muthenya wa mbere ra twekire uguo ndathire kuri munene wa public service tago Kimemia hindi yo ni mwaka wa 2013 kithi kuri we ngimwira atiriri nigetha tondu we niwe unyitirire thirikari ino nene ri nego kana andu aciari Commission for Revenue Authority CIC Commission for Constitutional Implementation nego ka ona andu ona ria public service commission public service commission uturehe hamwe tuna transition authority na control our budget tuikire haha tuiguanire uria mbeca ici irerumagirira motungata tugithi gwa Kimemia hau niho twahitukirie na treasury niguo twari ithuothe na tukiguanira ri ukihitukia atiriri inyu andu a transition authority thii mukague maundu maria mothe murenda gutwara kuria mwaka uyu wa 2013 matigagithie kuo riu kuma Julai muthie mweke riu mbere ndio kwari mweri we 5 uguo ni mwaka umwe mbere mwaka umwe na mweri umwe mbere kira tumie tucamanie mwaka umwe ri tucamanie mweri we 5 ri ni tondu budget ithomagwo mweri we 6 tukiro tuthathaura indo ici ciothe twandike kamwe indo ciothe na tunengere treasury mweri ucio tanathira nigetha mbeca iria yarutagithagio wira ni kindu kiu twekira hau ri gikiro budget mwena wake wa county government na kirutwo mwena wa thirikari na uguo niguo gwekikire koguo tugiuka nigetha riu ndangathe mahinya maria mathie thiini wa county ri kuria nake treasury ri mbeca ciake ciothe ni ironeka ati ni acibangire na ci thiini wa budget koguo ti kindu twatwarire Julai wa county gitari na mbeca iria ciakaga ati ciakirutithagia wira no tutanauma ri aria 2014 ni twarekirie kuona atiriri maundu maya mathi gwa county ri ni madanduka ungira tari utongoria wa thibitari no adandukire tondu riu thibitari ciatongoragio ni mundu wi guku headquarter na riu iratongoragio ni mundu wi haha koguo ni kwathire na ikionjorithio muno na mageka thibitari nyingi makiruta motungata mangi maingi riu gukioneka atiriri iria tugaga ni cio gutungatira haha ri itingigana
na nä kuonekire biå atä nä nä kwagä na wĩingĩ wa ũtungata na ta rä u ndagweta thibitarĩ nĩ tondũ nĩ gwacoke gwĩthondekwo etagwo special grant yaheanirwo mwaka wa 14 nĩgetha ĩyo special grant yathiaga mathibitarĩ nĩgetha mateithĩrĩrie tondũ nĩ makĩingĩhirie wĩra mũno rĩ special grant ndiĩ kana no ĩheanagwo rĩu no nĩ ya introduce 2014 to mawĩra nĩ maingĩha mathi kũrĩa nĩ mandandũkire ĩkĩheanwo special grant tigere grant ile ĩkoragwo ya marginalized ĩno nĩ ya mathibitarĩ tu kũndũ guothe kwĩna referral hospital na kĩ rĩu koguo rĩ tũgĩcoka tũgĩkorwo ũguo tũtanauma mwaka wa 15 tũgĩthondeka kamĩtĩ ĩgĩthiĩ nginya Ethiopia ĩgĩthiĩ tuete andũ acio ndagweta kĩrĩa tũgĩthiĩ nginya Ethiopia gũthoma ũrĩa maũndũ macio maheagwo mahinya right tondũ nĩtuonire rĩu rĩ nyamũ ĩno gũthiĩ gĩkaga ũrĩa na nĩkĩo tũkiuma tũgĩte atĩrĩrĩ o thutha wa mĩaka 10 rĩ mbeca ici ikatuĩka reviewed tene ciarĩ 15% tũkinya mĩaka 10 ĩkareview ikongererwo igatuĩka 25 na rĩu rĩ twacokire na tũkĩona ona rĩngĩ ndũgwĩka ũguo tondũ he budget ta nyonaga ingĩ mũkiuga atĩ mũraheana 15% rĩ thĩrwo senate nĩ thia ĩkongerera bilioni 5 bilioni 10 tarutwo bilioni 410 na to hĩndĩ ĩyo twaheanaga bilioni 370 rĩu yaumire 170 rĩu gũkama bilioni 415 tondũ nĩ monaga motungata macio mathiaga makĩambandandũkaga nĩkĩo rĩu senate yonete nĩ ũndũ ũyũ tuongerera rĩ ĩkongerera mbeca to matungata mathiaga makĩimbaga na haha na rĩu teo kugĩte kĩrĩa ECD ta rĩu rĩ tene gwakoragwo na tharĩ cigana na ciakoragwo cia mũthemba ũrĩkũ ũmũthĩ kaunti nyingĩ irauga tũthondekete ECD 500 na tene no ko ciakoragwo ci 100 no nĩ mathondekete 500 arimũ tũtige twamathondeka na magĩtuĩka nĩ arimũ a biũ tene marĩ ta maid no rĩu rĩ yani yo mũndũ tu wa gũthondeka mwana kũmũka ũrĩa rĩu nĩ mwarimũ wa biũ ũrathiĩ agathomera na tũgĩta andũ a TSC na magĩthondeka curriculum ya gũthomithia andũ a ECD nĩgetha mwarimũ no mwarimũ ũtorĩa ũngĩ no anyita nĩ twamĩheire dignity na hĩndĩ ya gavana mambirie gwaka ECD rĩ ciana cia primary na nĩronire irarĩ na gũkũ nĩ Tharaka-Nithi andũ a primary ciana cia primary cioraga ikathiĩ ECD tondũ nĩ gĩakirwo ya mahiga ya thakara rĩu makamena yao magathiĩ gũikara kũrĩa kũngĩ rĩu rĩ koguo ũtungata nĩ ũthiĩte ũcenjetie waramĩte na wĩ mwega ona gũtuĩka kwĩna abuse kana ũhũthĩri mũru wa maũndũ no maũndũ maingĩ nĩ mathiĩte magĩrĩte mũno hihi no kwa tũkwaria ũngĩenda njarie ũhoro ũcio no njarie nĩguo nĩ tũkũhutĩrĩria wĩgiĩ maine na ũtongoria na ũtingiaru ũrĩa tũrathiĩ tũkĩonaga na ũrĩa tũngĩũrũnga no chairman hakinya nĩ mbeca ici nĩ mwacibanga na nĩ mwabanga mawĩra nayo ministry ya kĩgĩna nĩ yauga wĩra ũyũ wa natharĩ ũkwenda bilioni 10 ũyũ naguo wa dawa ũkwenda mbeca cigana nĩgetha rĩu wĩtuĩke nĩ ciathiĩ kũrĩa nĩkĩ gĩtũmaga tũkorwo tũrĩ ona ngucanio ciĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtũmagĩrwo thirikari cia kaunti ũkaigua ta rĩu gavana Kang'ata hau makĩaria na Kate wa mbere nĩ auga cititũmagwo ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ ta rĩu auga matiamũkĩrĩte thirikari cia kaunti itiamũkĩrĩte mbeca cia mweri wa 7 na nĩ mũhetũku mũthĩ nĩ tariki 13 mweri wa 8 na mbeca cia mweri wa 8 ti nyingĩru na nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa kĩmbeca kũrarĩ na ngucanio na nĩ gũkoretwo na ngucanio ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũmĩrwo thirikari cia kaunti rĩu ciĩ hamwe ukaigua bunge marauga ciringi bilioni 380
magathi ugu nginya itebai maseneta namo makauga ithuĩ turenda bilioni 400 kaunti ito nio makigitagira thirikari cia kaunti bilioni 400 ma 65 nginya gugathondekwo kamiti ya kuiguana kuiguithania Senate na bunge ya kibũrũri niki gitumaga tugie na ngucanio ici o hakuhi o mwaka wa kigina na makaya maya ma gucerithĩrio mbeca gitumi nĩ tondũ wa rĩrĩ Senate ri wĩra wayo nĩkĩ nĩ kũgitĩra kaunti thirikari cia matũra wĩra wayo nĩ kunyabara thirikari cia matũra kana motungata marĩa nĩ maraheanwo na wĩra wayo nĩ kũgaya hĩndĩ waheana mbeca icio ci bilioni 400 ithia cikamumu igatwarwo Senate niyo ikaraga thi ikarora Tana River kuringana na guideline iria ci haha ri Tana River ri agirwo ni kuheo mbeca cigana kauga bilioni 3 Kiambu yagirwo ni kuheo cigana bilioni 15 Nairobi yagirwo bilioni 20 ni undu wa uingi wa andu ni undu wa mabataro ni undu wa unyihia wa utungata kuu ni wegayaga na koguo ni wemenyaga na ndimenyaga iki ni kuri andu metagwo Commission for Revenue Allocation ni kuri committee gikoragwo under the president the deputy president etagwo something budget IBEC todo aya CRA mathia gwa treasury makaririria maiguanira ri makarehe IBEC nigetha IBEC nawe korwo na magavana korwo na andu aria angi riu ho ni horo ukoragwo umite yauma IBEC kiria gikuiguanirwo ha IBEC ri niwe toragwo Senate kugo Senate mena umenyo na ni atare na tondu ndu ucio rutwaragwo thiini wa National Assembly ri abunge matingimenya kiria kiratuma aya mende kiria na nikio na aya maregaga tondu ni maramenya marega metikiria aya mekioria na wabunge ri marenda inyihe nigetha itwarwo constituency fund umundu aragitira hake aragitira hake koguo aria marenda ici nyihe nigetha matuike nio mena utungata munene thiini wake wa matura thiini wa government kiria national development SDF mari no hinga hau no riu Senate niwe koragwo yama na ndakwira ona icio mongagirira itingĩigana motungata ni manenehire koguo ona icio no kaundu kanini ni hari na kiuria kia riri ninyo mwokire na ninyo kani treasury okire na ithabu riri ria citikanyihire 15% ya budget iria ithurimitwo ya muthia iria iriga guthurimwo ni amokire na ithabu riu na ria terebagwo naki riu riokire yombirwo na mawatho ma devolution yombirwo na mawatho ma devolution ithu tukari gucenjia tukaga watho ucio cenjio nigetha tondu ni tuonire itingĩigana ucio wari mwiro wa hindi iyo no ithu twakire kuo ri tukimenya itingĩigana ni ithu twambia kuga icenjio na in fact korona maundu maya ni mathie metha urite wega ri tugatimirwo haria 45 thirikari cia kaunti heo gicunjĩ gĩa 45 umenya atiriri hĩndĩ twathacenjagia constitution ĩno ya Kenya ũhoro wa 2030 ũhoro wa ũkũria watuĩkire kũgĩa na devolution nigetha ũkũria ũtwarwo matũra-inĩ na nigetha tuhanyũkange tukinyie kĩoneki gĩkĩ gĩa 2030 koguo economic development ri ndiari ya thirikari nene yari ya matũra na nikio turaninda maheo mbeca nyingi tondu nio mena kĩoneki kĩa economic development kana ũkũria wa bũrũri tondu gatura gagĩkũra ri bũrũri no wakũra ni bũrũri wothe ndwagĩkũra ũnyitanĩte ĩrĩa ĩtagwo equity tondu wakũra o handu mari ndunakũra handu hamwe
Harĩ na kĩgĩna kĩngĩ nakĩo kĩrehaga ngũrũtano hanini chairman, na nĩ njũĩ ndĩrakũria ciũria ici cia kĩgĩna, no kwenda ndĩrenda kũmenya kana hihi yarĩ mwena wanyu kana nĩ mwena wa ministry ya kĩgĩna. Nĩ no ngadĩrahitho oro wa kĩgĩna wa rĩrĩ ũgakora kwĩna kĩgĩna gĩkoragwo gĩtagwo kĩa ũiganania kĩa equalization fund, kĩgĩna kĩngĩ gĩa kũhanyũkia kaunti iria ciatigĩtwo na thutha nĩgetha ikinyanĩre na ici ingĩ ikĩrĩkanaga ithiĩte na mbere. Kĩu nĩkĩo gĩokĩire ha. Ngwĩrire he mbeca ciathire cia kũiganania ũtungata wa thibitarĩ. Kĩu gĩtirĩ handũ kĩarĩ. Nĩ kũiguanĩrwo kĩiguanĩirwo. Kĩu nĩ kĩa policy. No gĩkĩ kĩa equalization fund rĩ nĩ kĩa watho, nĩ kĩa constitution. Nĩ kĩa constitution. Kwa nĩ kĩa watho ũrĩa mũkaru wa constitution, na no magĩkoragwo ho nginya hihi nĩ gĩgacokerwo auga thutha wa mĩaka 20 no twĩcirie ũhoro ũcio, no twambe tũkorwo tuona atĩ matũra macio nĩ mekaga matũkuhĩrĩria na nĩ maroka matengerete. Ũngĩthikĩrĩria Wajir makĩaria, ũngĩthikĩrĩria Mandera makĩaria, makoragwo mena ũigĩrĩrĩku mũno. Wona nginya rĩu nĩ mamenyire ona kũrĩma na irrigation, mena mabarabara. Yaiguire gavana ũngĩ akiuga twĩna marami, nĩtwathire tũgĩgĩa na ndobori tũgĩtũbora na gĩthomo. Ona ũraigua mena ũndũ mahotaga kũrũgamĩrĩra gĩthomo gũkĩra kaunti ici cia gũkũ. Ona magathomithia andũ makamatwara Harvard na kũrĩa kũngĩ. Rĩu koguo rĩ kĩu kĩarĩ kĩrĩa no ti kĩa hĩndĩ ciothe, no nĩ kĩa constitution. No nĩ kĩagĩrĩirwo gũcokerithio kĩrorwo rĩngĩ werũ mĩaka 20 kĩrĩa. Na ningĩ he andũ hangĩ tugaga rĩngĩ gĩtuĩkaga nĩ kĩa kaunti icio cia arĩithia, no tũgakĩũria kũndũ ta Gatuanyaga rĩ kana gũkũ gwĩtagwo atĩa gwa Kiambu, Ndeia, Kieni, to kũhiana ta kũu rĩ ĩkagaĩra kũndũ ta kũu, ĩntona kuo no marginalized. No nyuĩ mwagathĩkire mũbango wa gũteithĩrĩria kaunti gwaka cikaro cia gavana, mbunge cia kaunti, kũndũ ta kaunti ta gwĩciria ndika nĩ Laikipia nĩ njũĩ nĩ ĩmwe, gũthamia headquarters ciume Nanyuki gũcirehe Rumuruti, Nyandarua matũraga me Nyahururu, rĩu nĩ maraka kũrĩa Karau. Nĩ inyuĩ mwekĩrĩte kĩgĩna kĩu kana mwaheanĩte mwerekera ũcio? Kenya Benjuge matiraka nĩ makire Nyandarua nĩ makire. Thiĩte kũu maita maingĩ mũno, nathiaga kwa gavana, niĩ ndirĩ ndathiĩ Nyahururu kwa gavana, thiaga Karau. Me hau Karau. Kĩgĩna kĩu ũrĩa twekire rĩ tũtanauma rĩ, niĩ ndirĩ ndona ũthaka na wega wa ngoro twa mũndũ etagwo Kĩnyua. Ndathire na ndiarĩ na appointment, ngĩmwĩra handũ haha tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩroka rĩ nĩtũrenda gũthondeka cikaro cia magavana na cia assembly, na ndĩrenda heo mbeca. Kĩnyua nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa ũruti wĩra wa head of public service. Gũtũra ndĩmũgwetaga thĩinĩ wa open, nĩ ũrĩa njĩkire tondũ ti atĩ nĩ handũ ndathire appointment kana tũgĩikara mũcemanio-inĩ kana kĩ, ndamũkorire gwake akĩnjĩra ũka. Ũcio ndahingagĩrĩria, angĩigure nĩ niĩ one na wĩra, ona agĩthiĩ State House nĩ ambaga gũthikĩrĩria. Ndamweretha rĩ agĩta andũ ake, niĩ njikarĩte oro ũguo rĩ ndaheirwo 3.2 billion. Billion nĩ mbeca cigana we? 3.2 kĩheo 2012 budget ya 2012. Budget ĩyo nĩyo ndagayanirie ithondeke mawabici twacokire na ithuĩ andũ a Transition Authority na andũ a County Assembly, no National Assembly, andũ a National Assembly na ithuĩ andũ a Transition na ona CRA ona acio a CIC ndamoyaga nĩgetha magakorwo makaigua no mara participate. Ngĩgayania ngurubu 6 tũgĩthiĩ headquarters ciothe tũkakiuga ĩno wabici rĩ gũkũ nĩ kwa gavana na gũkũ nĩ kwa gũtuĩka assembly. Mbeca icio ciagayanirio cia gũthondeka assembly kũringana na ũrĩa ndatarwo nĩ andũ a National Assembly na cia
wabici ya gavana koguo nĩ twamahire mbeca kũrĩa gũtarĩ kĩrĩa gũtarĩ headquarter ta kĩrĩa tũkamahe mbeca nyingĩ cia gwaka headquarter mpya kwarĩ kũndũ gũtandatũ ngĩririkana guothe no Nyandarua nĩ kũmwe na Laikipia na Tharaka Nithi Tharaka Nithi ndathire makiuga matikwenda gũikara kũrĩa guothe ndamerĩte mandwarire rũriĩ kĩrĩa ndonire kũ mandwarĩte atĩ nĩkuo marenda gũthiĩ rĩ no prison ndonire na kĩrĩa kahoro karĩ hau ka PCA ona mambie kũrutĩra wĩra gũkũ kwa PCA ngĩmera gũkũ nĩkuo mũkwenda na nĩ vice chancellor ũyũ nĩ ma MP mothe na mauga gũkũ nĩkuo mũkwenda oyai kũrĩa gwĩtagwo Kathwana gũtiarĩ kĩndũ nĩ nyeki na rũriĩ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ na nĩ njũĩ tondũ ndĩrerwo twambe tũikĩrie nĩgetha tũthomerwo matemo ma mohoro tũgĩcokereria rĩ no rĩu ũthũrimaga maũndũ macio tondũ ta rĩu ta kũu Tharaka Nithi Kathwana ĩyo tiga ũhoro ciĩ hau rĩ na nyũmba ĩngĩ hana ta ĩrathĩtwo ũguo rĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kũrĩa Laikipia Rumuruti tiga ngwĩciria wabici ya mĩgũnda twĩtwarĩtwo kũu kuma Nanyuki gũtirĩ ũndũ ũngĩ Nyandarua nĩ makwa nginya mbunge nginya wabici ya gavana ci hamwe hau ũguo hakuhĩ na wabici ya DC ya county commissioner kũrĩa Karau ciĩho no matũra mamwe rĩ no ũrũmagĩrĩra maũndũ macio na ũkinyanĩria ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo tũgĩcokereria bwana chairman kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mĩaka 12 ya ũtungata wa thirikari cia kaunti kana ya thirikari cia kaunti tũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na mũthuri ti Kĩnuthia wa Mwangi arĩ chairman wa rũhonge rũrĩa rwatũteithĩrĩirie kuma wathani-inĩ ũrĩa twatũraga tũtarĩ na thirikari cia kaunti gũkarĩ ũkinyagia thirikari cia kaunti iria cirĩ na mĩaka 12 na no tũrathiĩ na mbere kũiga maitho maitũ kũrĩa Homa Bay kũrĩa president arĩ mwandĩki witũ Kate Muthoni nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia president kinyia twambe tũikĩrie o hanini tu tucokereria twatemerwo mohoro marĩa megũgũkinyĩra wona cihanda Inooro mĩaraho thaa 7 na Waweru wa Nyambura. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Muthenya wa kana tariki 14 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makenyita ũgeni Jimmy Kong'o wa Mucori Business Development Manager na James Nyoro Marketing Manager Cascade Institute of Hospitality nderetinĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ mĩeke na mawĩra ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Niego kũũria kĩũria kĩmwe na wacokia na njĩra njũru muoyo waku aca mũnene ekũrani rani Ngai wakwa wĩrĩ uhe hinya nĩgetha hote gũkorwo ngĩruta baba njera na nĩgetha niĩ ndigane na wĩra ũyũ thiĩ ngacokereria mathomo
nie ne nguthie we utigirire ati ni urerora wega Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. President Ruto kuhingura kigomano gya thirikari cia matura kaunti-ini ya Homa Bay. Maneno ya wizi wa bodaboda imeletwa katika Siakago na town zingine kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Ukosefu wa usalama wa kwamba polisi wanachukua hongo, na wakichukua hongo wanaachilia watu wanaenda kuuza pikipiki Meru. Thai gucokereria Siakago thutha wa ndugamano hiu gatagati ka aikari a Mbere na Meru. Na arĩmi a ngũkũ cia nyama kũmba thothaitĩ yao nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere guikarania na ithuĩ tuthiĩte na mbere kumurika miaka 12 ya thirikari cia kaunti rĩrĩ kĩgomano kĩa 12 kĩrathie na mbere mwena ũrĩa wa Homa Bay gucirĩra ũrĩa thirikari cia kaunti cirutĩte wĩra mĩaka ĩyo na mĩhĩnga ĩrĩa thirikari citunganĩte nayo na guthie na mbere maũndũ marĩa magitanyĩtwo gũkũ nakuo studio tũrĩ na mũtaaramu Kinduthia wa Mwangi ni akoretwo mũhari-inĩ wa mbere na njĩra ndaya mũno na njĩra nene mũno maũndũ-inĩ megiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩtwegĩra na mũtaratara ũyũ wa wathani wa thirikari cia kaunti kuma harĩa gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 gũkũ gũkinya kwanjĩrĩria gavana wa mbere kana gavana a mbere thutha wa gĩthurano kĩa 2013 na tũgagĩthiĩ ũguo rĩu nĩ mĩaka 12 ya thirikari cia kaunti tũrathiĩ na mbere na gĩikaro nake gũcirĩra maũndũ matiganĩte na rĩu tũingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia chairman kũrĩa kaunti-inĩ kĩũria kĩu kĩgiĩ nĩ mwaheana mũtaratara ũyũ na mbeca nĩcio ici nĩ ciarutwo cia gwaka headquarter cia kaunti kũmwe nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona kĩndũ ni kĩngĩkorwo gĩathire na mbere nĩ harĩ ũkugaga ũtongoria mũru kana ũitangi mbeca icio twacigaya rĩ tũrĩ andũ metagwo transition authority twathondekire kamĩtĩ ĩtongoretio nĩ DV county commissioner na twathondeka kamĩtĩ ĩyo rĩ ni twacokire tugikira county secretary secretary na tugikira riu andu angi ya kurugamira mbeca iriku icio ya kuona uria twatuire twathiruruka uria twatuire mbeca icio niguo gugwakwo mone ni gwakwo riu twarelease mbeca kurio nigetha mahote guthondeka county assembly no ngitara ta Isiolo kono igwita Isiolo twathire tugithondeka upya county assembly ogoro ntakukathwana tukiheana mbeca cia gwaka office kana guku kwa Nyahururu ukorero muruti na no igwa kamite itongoretio ni DV okundu ni tongoretio ni ndu wa uigiririku na ina county secretary uria tucikitie gu second ku riu uria gwacokire gwithie ona kuria Vihiga ona kuna gavana ikaraga kwa DV na nenda gutunya DV ngiria headquarter yake nginya ngitwo kuo ngithi ngimwira kuria nikuo guthie thiu thondeke ndako ire mbeca thiu thondeke ume guku ndigukwenda guku
Karagia de arrogant. Tondu guo niguo gwathire. Akiri guo ndekaga. Ndaigua wega muno. Ngiatha governor. Chairman. Riu ri kamite icio ri ngitagire na uigiririku wa kuigana. Nicio itagire na uigiririku wa kuigana. Kana itiahotire kuhingia meraniro maitu. No report ka ekuo gutie handu itatumite andu taro ni ndathire ndathire Embu ngithie Meru ngithie Isiolo na ngithie Marsabit group yakwa twina mutahi wa Karega ni ndamitongoretie kundi kutwathire kugora indo iguthondekwo riu o group ici ithathatu ndamahete o andu ngamahe kuria meguthi gwika atia kuonania uria guguthondekwo na tugithie Samburu ndathire 5 Samburu kuni kuguothe ndathire 5 twina kamite yakwa na ndiakorwo kamite nyinyi ndio igwa na nginya PS na to PS imwe akoragwo ho ari PS yangi riu koguo ri na National Assembly ho koguo ni uigiririku aria twacagurire hi matahothie kuhingia uguo na aria macokire magiuka tondu ngirora witangu uria wakorirwo wi kuria gundu gwitagwo Kathwana wari witangu muingi muno ni gwatuikaga mbeca itahuthirirwo wega tiahuthirirwo wega ndirauga no ni njui no ni tuika mbeca itahuthirirwo wega. Chairman he mundu rori atiriri arauga ni miri no akuma Nyandarua akauga atiriri ati niki guku gwitu tutakagirwo barabara na nigukire na barabara ikiro itiganite barabara cibatie gwakwo ni thirikari nene na cia thirikari cia county ni tuonaga Nyandarua muno ni ukuigwa thina wa barabara ngwiciria ni undu wa tiri wa kuu na kuria kwanyu na Ikuru ngwiciria ni undu wa tiri wa kuu naguo ukire na umithio mwena ungi gwakinya ni migunda andu taya makoragwo magitetia maundu mwathanire kuria county-ini thina ukoragwo wiki amwe makona matirarutirwo wira uria kubatie thina niki ni atongoria kana ni muingi ucio athurire atongoria twamwita Miri ni Miri areita Miri ni agenia muno ni gukori uhoro ucio na tondu aria tari ni araririria kuria gwiturare taweka barabara kungiura ndinukaga tondu ndingihota kumira nginyaga Chairman matingithondeka ni ndakambite gathondekwo ni gavana wa Kiria no riu hagutonya haitu ri riu kau gatiehutitio na kau gaiki nikagiragia nyinuke hindi kwina mbura ona hengi report irekitwo ni Robert wa Maina ndirikana itura riu riretwo atia okurare Gishuhi ni kuri kundu gwitagwo Gashuhi andu nginya barabara yo ya Gashuhi ri etagwo Casten niwe thia nginya haitu haria andu ndonyagirwo guo niyo njikurukaga nayo ndirahamenya hau ndihoi muno thoni ho ngikurukagira ni hathondeketwo ni Ruro na MP wa kuu tikiura gamathondekire o uguo mateitire mahiga riu mbura yoka ri riu igatuika ni mitaro iku ngari tingihota guthie na korwo na marori manene rio barabara ni yongeraga no riu haria kiingiriro-ini Casten ndingihota kuingira ndakinya hito riu haria kianda tauro ni yathondeketwo ni MCA wa gwitu ri ndagweta MCA deliberately gitagwo wa Njohi nigetha ngwire difference ya utongoria riu tubarabara twa kuingira thiini uguo ri taigu haitu he cotton soil tutihutitio turia tutari tuhutie tungithie kwanyu tondu ni undu wa tiri uguo rauga riu kuria Nyandarua ri ni Nyandarua yari the original kiria the new county kana new districts icio ciathondekagwo ciari cia hindi ya Thetera na Thetera ciathondekagwo barabara cia ki o cia guthi kwao kuguo hindi atwacokire tugiseto andu ma thini wa kiria wa migunda iyo iyo barabara ni ciingihire muno njeru na ni cia tiri kuguo no ngithondeka ringi andu mationa ta irathondekwo however ni guku depend riu kundire tarare ri Njoro ri ungitara tubarabara twa gukiraniria uguo ri MCA wa gwitu ri tondu ma MCA ni magitikire responsibility muno mahiania ta MPs ri ni ageretie muno guthondeka tubarabara tu kuguo ringi ni wirutaniria wa MCA
ogo ni handu tu barabara tu twa thiini twa county kuna ni aheo mbeca ni governor na kuona ati ni twaruta wira uria wagirire tari gwitu MCA witu ndethaga kura erago ikara kwa mukaguo ni ithu turaguthura acokagio ro uguo riu tondu nena wirutiri ucio no anyita riu nakuo kuria Nyandarua ri MP ni ari mbeca cia guthondeka barabara kura ni kuri kera ti kura ni kera kera ikuo na kwina thirikari nene ina barabara iria yagire no gutuikania na icia mau riu ndimenya ni kiria kingi tondu na munene wa bururi na thiku na kamera ni ngumuthondekera barabara ino tugacoka kuona ndina thondekwo aikaria ku ndi ndingiuga governor ni barabara ithiko athiete akahe priority no tondu hi ni nyingi ri ni iragithondekwo no ikoneka ta itarathondekwo warie wa mwega ta wa mundu to ni nyingi itari njega ri ni kuri nyingi ithondeketwo no kuri nyingi itathondeketwo koguo resources ri kana batara guthondekwo ringi thutha wa guthondekwo na ingi irenda guthondekwo ringi thutha wa guthondekwo ri teo ito ya Casten ri no teo ya Casten itathondeketwo ndambire ngeheo barabara iyo nikinuthia governor igithondekwo ni undu wakwa nenge ya guthie sinede igiri ciathondekirwo ni kiuria gya Transition Authority chairman na thutha ucio nona ni icokete igacokerwo ringi riu irenda icokerwo ria gatatu nona riu koguo uguo rauga ri no ithondekwo icoke o ithuke ni undu wa uingi wa makani na na ngwiciria ciuria ici cia barabara ni nyingi kuhetukira mutambo witu wa ndumiriri nguhi wa 2288 ndirona nginya mundu ngidarauga etagwo atia no arauga niki guku gwitu gutarakwo barabara akauga no anyiri uginoke koria ati niki gitumaga president ekuo tafarira ni irathie na mbere no twacenjia ringi thutha wa miaka 5 kana 10 twacenjia president tafarira ningi icio igakirugama cia barabara ni njiri ukiuti giaku ona tu no jokie tie na thina tondu riri o president ri ekindu kiria akoragwo ekirire manani Kibaki ni ekirire muno horo wa mabarabara kuhingura ona Uhuru ni arari oro uguo ndauga Uhuru tondu ni barabara ira ndakorete na kuria itari njake na kuria Homa Bay na kuria Migori to no twagithiurukaga ri Uhuru ni athondekirio na nyingi muno na twitire 2013 tuoka uguo Transition Authority agitwita ihonge ciothe cia thirikari akiuga miaka yakwa 10 thirikari ya kuma hindi ya kolonio nginya Jomo nginya Moi nginya Kibaki ithondeketwo barabara 10,000 ile cinarami no ithue miaka itu 10 tuguthondeka barabara 11,000 no no cio riu ni egwetire aingiroro uguo riu cio na kioneki kiu uyu riu twi nake ri tungitwa kwaria muno niki agwetaga muno agwetaga affordable housing Uhuru akire affordable housing akaigire ha Ngara uyu ri akite affordable nginya githaka-ini niguo ungithi kabati niku kundururie kwangitwa affordable ona gutira na kaya cia affordable cia kitu cia kabati atire ona gatauni twanyita nethiete Limuru nethiete kuthika tari town gwitu town Thika kwina affordable site ithatu irakwo riu uyu okire na idea ya affordable na ke Uhuru na ya barabara riu uyu ndigwiciria hihi barabara ni cimugiraga uria affordable imugirite riu ni depend na policy arafu ri governor nendreda tutigie daika imwe twariririe itemi ya bunge cia county governor ri na MCA yake ri ni magirwo muno ni kubanga maundu macio mangi kuria president atari ri riu nao mena uigiriku eto ni kuri barabara ndagaire cia county na ingi ngigaya cia national acio marari uhoro wa barabara icio ri mambe meyurie kana ni cia national kana ni cia county ogo ni cia county ri yitire na thina ni mathie kwi governor na mathie kwi MCA wao tondu mena hinya kipengere kia mbere kia constitution kuga ni turenda gwikirwo na riu mathie morie maheo barabara na makirwo barabara tondu ni kuri barabara cia county na cia national
hari maundu macio mothe twaririria ri ni megie thirikari cia matura thirikari cia kaunti miaka 12 ni maundu maingi marahutia governor na bunge cia kaunti to nio magiathanaga kuria matura-ini niki bunge ya kaunti cia kaunti cingiteithiriria atia riu guthie na mbere kuhanyukia gukinyaniria matanya ma aikari a kaunti na tondu bunge cia kaunti nicio iteithagiriria kuhetukia mawatho guteithiriria governor kuhetukia kigina kuhetukia tafarira ino tutigwikira mbia ha tugwikira ni mari itemi riao mari ma MCA ni ati riu mangiteithiriria ma governor gutigirira ati tugithie mwaka ungi miaka ingi 10 miaka ingi 5 10 12 ati kaunti tutigakorwo kwi maundu tugakorwo riu turikitie namo tuhotete kumakinyaniria ni itemini ria gutungata muingi wira wa MCA nike riu tugitiriha ni kurugamirira andu ake ni kuhitukia mawatho ni kunyabara oversight wira wa governor niki ni guthondeka budget ya ukuria right ikuguo ri uyu urugamirire andu ri agathi kuri andu ake makamwira indo iria marenda gwikirwo agoka to ni we representative agatwara kwi governor mekirwo thini wa budget mareho riu akahitukia watho ati budget yo ni yahituka agacoka akamirumirira gwikoria kunyabara kuona mbeca iria turahitukire ni irekirwo na niho ndakwira Wanjohi ekaga githia gwata councilor itagwo Wanjohi wa gwitu MCA ti councilor ni MCA Wanjohi kurumirira kuona ni ciarutithio wira koguo muthikiriria uria MCA waku kana ni wete mateta maku kana ni matwarirwo kana ni mekirwo thini wa budget na kana ni anyabaraga kuona ciekirwo budget ni undu ucio ni urahingio to no wikirwo budget na waga gwika atia kuhinga na wira wa governor naguo ni kini gukuria riu koguo ri nikio maundu maria arakuria ri me thini wa ki wa budget koguo no makamanyitana na MCAs othe nigetha mamenye mabataro ma andu aya aikari a bururi ucio mamekire budget ini macoke manyabarwo na muoneke wira ucio no warutika riu iyo ni failure ya dio no hau ugwite kana ni utanaheana mateta make kana ni utanyabara kana ni governor atanakira mateta macio thini wa kire no amena responsibility to mo kuria mothe meki uthio kuria ukauma kure iguru uriumaga haha so sawa thengio muno chairman Kinuthia wa Mwangi ni undu wa gutitereba wega tukimurika miaka 12 ya thirikari cia county mwiroreri wa Inoro TV mihango ya ukungwiri uyu kana kigomano kia ukungwiri wa miaka 12 kirathi na mbere kuria county-ini ya Homa Bay giterefone President William Ruto na ithwe turi na chairman guku twakorwo tugigucokia maitho na thutha tukimurika kuria tumite kuria twerekeire haria turi na maundu matiganite na chairman ni auga ati uigiririki uria munene uri na we muikari wa county iyo uthure atongoria mekuhota gukinyaniria kioneki kiria kiariho na kiria gikoragwo gitongoretie thirikari cia matura kuma o haria kihumo ya gugutungata nigetha uigwe thirikari hakuhi nawe na mbeca ciaku cia igoti ni ciaruta wira ngatho cia mwanya nitahota guthoma ndumiriri igire ithatu ciaku na tugucokeria ngatho ni amwe ino ni tafarira ya uge waku ni hoto guthikagiriria tugathoma maundu maria we urauga tukaraniria nawe matura-ini na maundu matiganite ngatho cia mwanya ndaigwa masi ni athamara me hamwe na Dominic na Gathoni wa Jehia riu gugutiga moko-ini ma waweru wa Nyambura ni undu wa mohoro ma Inoro Miaraho ugie na muthenya mwega na uririkanie MCA waku na governor waku magutungate ni amu indo cie hau hanyu itura-ini ugie na muthenya mwega.